Nirwega nitwaingira ndereti-ini kana hinde rita ndereti ya keri muthenya wa umuthi ira tuko tukirora uhoro wa micii itu tamaka ciana citu iria cie thukuru aciari ciena stress ugakora mwana nginya ni aramaka karigwo ekwanjia ha ni wakimuruta arari primary guti mundu ramuragia ciuria no angori ngira ahuragirwo ni mundu wa wira no amutwara thukuru ndoi nginya uria guikaragwo gutiri orientation ni muthenya wa mbere ni gurathi akora andu anene ndanamwira ringi nditha ndaingirie ko muthenya wa mbere ndakora andu mari anene fifi mari na nginya taide ciregianga ni arimu uko kaundu kari angiakurira nginya ni wetikagia ukamba nginya ukanjia guthirete no ukanjia gwikora ina mathina maingi muno mathina ma magacoka magakorwo nginya wakura waneneha warikie nginya thukuru maundu mano marakugia mecirini maku nituragia ciana citu maundu maria iragerera twi thukuru ngatheti umuthi gutwirite ati aciari kwanja mwaragirie ciana cianyu getha ikamwira maundu maria iragerera na makiria aciari a arume macio nimo turenda kwariria muthenya wa umuthi tukirora uhoro wa stress irigumagira ciana citu hindira cie high school kana mahindini ma thukuru cia secondary thiini wa studio na mutaramu na mutarani wega tuguku bururi-ini makiria maundu megireire uhoro ucio wa meciria na kurituhirwo ni meciria etagwo ndagitari Susan Gitau wikorwo na kiuria kana woni namba itu SMS 22488 na no Facebook page itu twi live haria Inoro TV kiuria kirio gutuma hau kana kauru kario gutuma hau tuko tugikarora thutha kahinda gatari kuraya Dr. Susan, good morning. Good morning to you. Uhoro waku Timuru no ritari tutiraikara muno tutekuonana nita wiki cigana uguo wiki igiri ithatu inya aha indi uhoro waku Timuru na hanini uri okuo kuria na no muratara andu no turatara andu na he kaundu kwanja ndiracokire ndiraigua ati muraigire mutikwenda andu aria matathomeire wira wa counseling guthi kuheana mataro makahengesha muingi mwena kikundi kia andu aria metikirikite na mena marua ma githomo ni wega kuria wa mbere ukomba kuria mundu ena athomete nginya ha tondu watho wa Kenya uria muhitukie wa aria twitaga counselors na psychologists ni diploma holder na no wega kumenya ni yaku itondu kukiri institutions imwe itakiri hituki ni thirikari uguo ni wega kuria kana institution iyo ni TVET accredited tondu ni cio ikiri tertiary institutions ni wega ona kuria ni turi ciungano nyingi no kiria kinene ni Kenya Counseling na Psychological Association kuria ngoragwo ndi senior clinical supervisor ikurora atarani aria angi uria mararuta wira na ngacoka ngarugamirira Kiambu County na ni wega andu mamenye na wacio kamoria taru kwi mwarimu ungenagia muno akuria Ituru nginya ne ahurathimo Mr. Kariuki ugeithike muno ahurathimo akoria namba yo ni iriku ni tondu andu aingi mekuo kona andu ni meguthi kanitha-ini kuri ona warimu matoi nginya aya nene ya macukuru matioi koguo mekwandika haria ati uke na marua ma ndagitari nona riu muciari gutwara mwana thibitari athi thibitari agakora ringi kuuri cancer uria wikuuri ni uria wakuri uroraga andu aria HIV mamenya nao mona marua mandikitwo from a medical doctor kana from a counselor from a hospital meguthi ndirakiuga gutiri atarani icio takinyata ni kuri atarani ega muno National Hospital aria madiraga na youth issues na undu uria ngienda kuga ni muciari nigwa wina right kwanja waingira office ya mundu reita counselor twagiriwo ni gucuria certificate citu ruthingo-ini ciothe ati muciari na right toria wona kwa ndagitari ndikanirwo ingira kwa ndagitari ona uriku kaga kuona ati makomekirite ndo cio nginya awards niguo kwagirire nugetha mundu aingire amenye tigwitia na riu ni ukwenda ucere wa ofisi yako haba ithe ni ukwenda tukirikiria hari na riu koguo ni mwina gikundi kia counselors area certified reke ndiuria atiri reke tukihera turenda twaririe muthenya wa umuthi turenda kuyuria uhoro wa riri wa ciana citu ciana tukacina stress ciana citu ciina stress na ni tukinyite handu tugitikira na ni ndurajugaga nginya ngakua mundu uria urumboyanagia na mwana akoragwo agiciria bururi akoragwo agiciria ruciaro rwa ruciu na githinji taru no ibu nawe ni waria waguo uria wathire high school nginya ona ni ungijuria ndina maundu mau no ithu twatuika ciariri ni ndimenyaga turiganagirwo ni mundu ingiraga kwanja atendirikana muthenya wakwa wa mbere form 1 kuria komothaire ndari ka mundu kanini muno ama mundu manene pio me form 4 mena nderu ena tai na ni mathaa ma hwa-ini na araria githungu riu giciria uyu nako ni mwarimu la yao uba kundu mutaragia riu na ngiakwiria rehe kina ni ukuneana na ndungimumenya ungicoka wirwo kwanja andu muthenya wa mbere wathiaga kindu giaku kiora ukaiga kana wetio kindu taru mundu akwira atirire rehe school rehe mbeca ciaku pocket money ngoigire wamunengera ukaiga unengerire mundu ugakirwo atiriri ya andu othe form 3 na form 4 cagura mena form 1 na menyo nau ndungimenya
yani mathina maria mundu aingiraga form 1 ri macokaga ku affect mundu ucio thutha-ini uhana atia thutha mutheri tondu ta riu gwi ciana nyingi turehagirwo ni aciari ciarikia form 4 ona ni ahituka ta ciana iria cienjete gwathika no arikia akauga ni aiko ndirathi university ni thi uria ndathire form 1 ni ndiguthie no ndikwenda gutwaro university na hostel ni ngwenda kumaga muciri wakirigwo mwana aiko aikara thika university reto ni njatu ni arimba ku agathiku no ringi ndaramenya guoyo uyu wake ni uri ingiririe form 1 akigia guoya fiu ari angi ni aratutwaraga boarding primary tukamatwara class 4 amona ni mathingagiririo class 3 mwana no amutwara boarding mundu ucio muturire uri ndari muturire ungi uyu no wa boarding ni acoka ni auma ndirakura ni wega muciari amenye mwana wake wega arafu aciari ri uria tweragwo rimwe ni aciari itu tiga gwitua ciana cia thiku ici aca uwe cia thiku ici ni irafundithio kuria thukuru rights ciao haki ciao no ithuĩ tutioe haki itu in fact wetagirira mwarimu uria kuga no uria muciari kuga koguo mwana wa thiku ici ri ni athi ni athomithio thukuru atino niyo haki yaku wacoka wewe wi muciari ri no waga kumuheirio no wamuikia nja no itana ithuĩ toikagio nja ukarara hau githaku-ini nginya gugakia ya no riu muthe uyu ri mwana ucio ni guthitanga gwa cibu riu ni wega muciari ukire auge mwana uyu ndirarera ti uria ni ndarerirwo tondu namba nene ni iria ireruta muoyo namba nene tha ici githiji ni iria irekaya no na gwikaya na angiona ta mukuona guku kana akinyie guku ekae fiu aiguka guku okorwo ni mwana icikaya gatanda kuria mutekwo no muciari riria akona ri na mwarimu ri kindu kia mbere ni gwika atia ni kwandikirwo marua uyu ni athia chungucwo ni ingirite ka grupu gatarike kana githomo kia ngoma muciari nake ndagikorwo ndoi akinya kuga kamuna ni ukunjira ni githomo kiriku gikiuingirite no gutiri mundu uri weciria hihi uge mundu agigetini uguo na ndirakwira ungikona mwana ureke uguo umenye ni raithi ginya kwiruta muoyo tondu riria aretema kana ni kanyui kana aretema na compass uguo thakame ya uma niguo iguaga ahorera Tareke tuke haha mwana gucenjia environment ino arari agatwarwo environment ingi tuge aramenyerete day school ni athie boarding niki kiamba ukameciria ni mwana ucio kingimuhe stress undu wa mbere ri ona ni athiaga rimwe excited kuri uthiaga excited ni athie boarding tondu we riu tiga high school agithie boarding ri aciari ki matingira affordire kumutwara boarding primary ni ona ithu tuonaga tari undu wa iguru muno kiratu no nginya gurirwo kiratu gatwarwo batoka gurirwo kiratu kieru tai na ithanduku na no athie nduri koragwo muci na andu magikugira uhoro ni yari uhoro munene undu munene muno no wakinya kuria ugakora atiriri ringi kwanyu taru ciana iria ndirona cikona thina muno ni ciana iria ireragwo ci ati kwao ni private and confidential muyogaga mbafu kahinga murango kweli no ndugithia high school mureoga inyuo the tari munanda exactly na no riu ni guthukite citatene hindi itu aingira ogete ora no atengeraga uguo ndithi ingirite cube tondu guti mundu na cuguri na kirio kuwe iyo muthi uyu muthi ginya kwa boys no kuigwa guoya ni kuru kwi girls bado no kuigwa guoya na no uraria maundu mau gwi ciana citu tondu na maundu mamwe maraturehera ni maundu ma body shaming ni ugukora ringi ndi munene nyondo ciakwa uri ungi ndari uguo hindi itu anga tutieciragia no riu umenye urarorwo ugekwo body shaming mwana ukona ni ugire ni akuma thukuru ino agathie ngi na no itu ciana itikihanaine ni ndamaka ati nginya kandu kana gatuma nginya mundu agathuguma oriri na ni mugima nona tuge ni ratigite kaingia ciana nyingi tiga guthuguma cie 1 2 3 no ru waingira form 1 ri kithina giki gikora gigakugia nginya ukajia guthuguma oriri gakoraga nginya ni ura ni wina stress nginya ndurathoma wari mugi muno no anjia guikuruka githomo exactly na mandu wa guti mundu uramenya na gutiri mundu ureciria tiriri taru muciari akauga uthugumaga niki thukuru na guku mucie nduthugumaga no kwenda urenda kuinuka tondu oka mucie ndarathuguma to meciria ni meka atia ni mahorera ekuria thukuru ni arathuguma na tai mwana ni imakagio muno itikauge maundu tondu taru nginya mwana iria iranyitirwo thukuru ndirenda ngwire uhoro wa ma ikoragwo ibangitwo kaundu gabange muno ugacoka kwirogerie warie tukunine na riu ni tumuonaga nginya makirua taru kuria gwitu thika stage ri stage ri ingi kuhanaga atari kaingi wona nginya thigari no nginya sito stage na Land Rover
tondu imwana ni ciganire ki ni ciganire wanted ndari kana kigo wanted tharia ngahinga nawe riu ukona atiriri tuiritu natuo agikoro kwanyu we nduru waheo kamweke ga kuyaria mutiaragia na mamu wanyu na baba wanyu maundu maya magukora thukuru gutiri mundu ukira koguo mari kugiaga wihiki na ni wega tumenye atiriri ciana icio ithugumaga thukuru na itirathuguma mucii mwiyurie haha niki kiahanika ciana icio iriraga muno thukuru na itirarira mucii mwiyurie na kwi maundu maingi nie njui githinji mwana akuaga kuma kwao agathi na muthukuru taru aikorwo atiga baba wanyu makirwa na maitu wathi thukuru wiyuragia gwagukora matiganire gwagukora mamiuragirwo gwagukora baba athire nirona maundu ta mau na no one nginya mwana akiura akora thukuru taru ndirari cukuru ungi na guku Elgeyo Marakwet ukona he mwana waumire it's a national school auma nehitha no ne etagwo riu ku sneak ne uma no riu we no eciriagirire bangi kana athire gwika maundu mangi agicoka gucoka gakwira ni ndakora mama ario sawa riu no hote guthoma riu ona wa muroro uguo karigwa atiriri mwana no ona areciritie nyina uria aratigire makirwa na ithe ahota gukora imurage koguo ri arathire muci arakore sawa ruga ru nojo thaici turaria nawe ciana citu ni inugete muno kwanja ni mathomo indurakionio ni twasukumire mathomo piu nugetha kalenda ya bururi igithie he mwaka worire exactly umenye mwana ucio we agikorwo ni uranoga ni wira thaici ri ni tondu ni twacoka World Health Organization irauga back to the basics shokai uria muraikara Uo ko ni thukuru ciana icio ri irathoma isukumitwo mwarimu ni musukume muciari ni musukume to ndaraho mukithio nginya gwetha fici andu othe ni anogu ni otureta burnout riu njira ciana icio ciha githinji meha ciana icio meha arimu angi ndirari nao maranjiriria atiriri riu we urariririo ciana turakuhoya riu utwariririo na ithi na go imagine Dr. Nancy Macharia nijui ni ugeretie muno no arimu ni anogu mena burnout no rore World Health Organization wone ure ugite 2019 May ni raugire no nginya turore because burnout ni twike a serious mental health concern koguo mundu wothe wandikanite utararora muruti wa wira wahota kuona maundu utari wona mundu okire rimwe auga ni atiga wira mundu okire rimwe mwarimu tocio ahure mwana fiu kana akoro ndarona mwana wina thi to muciari wina stress ri mwarimu wina stress ri akuona atia mwana wina stress koguo na waciari ni ngumera na ningenetio muno ni mapie chairs aria me mashukuru mamwe especially Gwito Central na kuu ni ndironire kuria Elgeyo Marakwet ni ndironire ni maroka mbere muno to kuheo gaturua kau ukera aciari riu ri ni tuonete mwana ti wa mwari mukanyitanira na makauga ometikire mwarimu riri arauga atiriri ndari na mbeca cia kuriha tigiti ta wakwa guthie Elgeyo Marakwet aciari makauga atiriri ndinacio Susan agikinya atia Mombasa tigiti wake ni tugwika atia aciari tondu mwarimu ni mani ararira mbeca iria heago ni thirikari ni nini muno joke njuge korwo kwa hoteka ndiwe hau ndagitari Nancy Macharia agikorwo school nurse arutaga wira wake wa nursing clinical officer no rio rugaga koguo nake mutarani thiini wa cukuru ni aheo kanya gake na nugetha ciana ici tondu ciukaga taru nyona muciari akiuka kuturiha goro muno githinji handu hagukorwo thukuru kwina ucio school counselor uria muthomu andikwo ni thirikari ati mwana uri uroneke na kaundu na warimu mafundithio ciana ifundithio kuoya mwana wina gathina agatwaro direct with that counselor mwana ucio ni twamugitiria gu perform uru thukuru ni twamugitira kwiyananga toguo urona mekeaga ni twamugitira kura thukuru kunywa fangi kunywa njohi na ni twamugitira nginya mwana ucio kwiyuraga ni tondu counselor ni akuhota kumenya wega pio na uge mwana uyu is at risk no yo toyo ukuga ni gwitua reke tuhe andu aya kanya nigetha matume ciuria ciao namba itu SMS ni 2288 na maundu maria ndona ha mwiroreri mamwe ni megukumakia megi uhoro wa mwana waku no hetaruhe mundu ambajira atiriri I have a case where a 13-year-old boy arenda kwiyuraga because he does not want to continue with school. He joined Form 1 this year. How can you help? Ati ni mwana wa miaka 13 arenda kwiyuraga
ni tondu na ndenda gucoka thukuru no atinda akirwa acoke riu ri kwanza kumusukuma kuu ukamukora irutite muoyo thiko ja twera gwatiriri nyambe ngutinye hanini ngihinguria ritho nguone haha warire gwikwo atia na ariko ndarenda ni atia wagire kumenya wita muciari ono tari uratua itua riothe ni kumuthikiriria taru ri ni aheo matu mwana ucio wahota nginya we kumaka ta muciari na ningenaga ni aciari aria mokaga kuria gwitu Thika tukamwira na inyu mukona na mugetikira no we muciari uregaga rucio ni ugatwetha tondu kwa guthikiriria mwana in fact makenaga ona onaga uga riu ndiri ndigucoka taru hewe uraugite ona ndigucoka na ndigucoka no kahare yari arona ngahe andu mara understand oguo tu tondu riu we kiundu kira kirakuria githiinie muciari ndara understand ndarenda kuigua niguo guthingiriria na threats kana kumakia mwana gutiri hindi kukamutwe mwana confident tondu araiguaga gaikara uguo maundu maria magutha mutwe wake no baba uria augire mami uria augire mwarimu uria augire kumamakia ekura ene ukiuga riu githomo giki gikiri kiangi na kuri andu aingi matongete na matithomete riu koguo ni wega kuthikiriria mwana ona utekumuhe solution by the way tare makinyetie miaka 12 guthiguru taru ungiuga ndurenda cukuru uyu ukwenda atia taru amundi moragia ukwenda atia riu iyo ni thukuru iria ni ndiragwetheire kana iyo ni thukuru iria uretheirwo ni thirikari haya tanjireria ungi ukwenda kuthie onaga ona ndoi ugathie uguo no na tuti my empower ku make decisions etagwo logical consequence mwana ni ari undu uyu ukamuria ta ndeithio nawe gwethera solution wonaga agakira ru agakuhe thina hari uri agakwira baba ndirenda gukwira no ruku kuina imwana iratinda ikigutha na guku thutha kuri andu maratinda maiyite shati ciakwa na ru ndoka gukwira shati ni yairu muthikiririe wigu ure mwana arauga umuhe kanya yari muhe kanya inake mwana agerie kwariria ciari na matira mu understand riu nake ucio reke gikwire githe tutia kiri kuo katutare kuo tariba bitu ni na ndamwendete muno ni ndumumisaga burori utakiri horo wa kwaranĩria ona hanini ni ndirikanaga tari mwe ndaheirwo iheo nyingi muno ngirikia form 4 utiri mundu wokire thukuru ngirira ngiuga andu maracemani nani makauga muciari uyu ndagikenete muno no ndiramenya thutha mutheri riria ndamenyire mami ona ndangiona fair ya guka kuuri ndanyitire ici iheo icio ciothe ngicinyita haha ngiuga ati ciakwa by the way cia mami na cia mundu ungi koguo ni gwenda kuteithia mwanake na mwiritu ucio wi secondary especially tondu hau niho tugimaragira maundu maingi ma mamu wanyu ma baba wanyu ri ni ihinda ria kuyuria atiriri ni mariku ngutiga ma baba na ma mami ni mariku mega guoya ma baba na ma mami ni tondu aciari aya ri ti owe na ruo ingi nao ri mathingagiriria aciari makienda guikara standards ya muciari atangihota na muciari nake ndarenda gwitikira ndangihota ira mwana waku horo wa ma mwire we uheago ciringi 10,000 ona waruta ithano cia fees yake ri icingi ni cianyu cia kuria reke atige gwiciria we na mbeca na nduri ni merwo ma tondu merwo ma ni mamakaga na makabiria ku understand ya cieri atire ngoria mutarani muciari ndaiguaga astri po hinya wake wa gukorwo na authority he mwana wake Riu tuge atiriri wakwa ni ndi hafisi ni ndihagira mwana okire giothe arenda njika maundu maria mothe arenda agacoka akorwo no kunjatha uria gwika kindu gitiko ni effect nake muciari ucio urerwo guo niki itagwo guilt tripping wanyita na githungu mwana waku ri ona gugikwira maundu nugetha wigue ni werira itigo ndiroria muciari we iguite ri urarehwo thi niki urarehwo ni mwana waku thi niki ni tondu wa riri mwana ucio ri uragwitia indo kwanja ya metagia gwitia mekuo tiate matiri kuo weri niki umuonetie oetia ukamuhe wathomithia tombo wake atiriria ndetia no nginya kioneke kugo riria kiaga akagia na thina thini wake ucio ni muciari uri kuheanaga indo icio o hindo mwanetia o mwana ni muciari utari responsible githiji ni gwenda ngwire ati okiria mwana aretia kugo we ura compensate kana ukaringithania time ira wagiru kuona mwana waku wendo ria wagiru ni kumuhe time ira wagiru ni kumuteithia wira-ini wake nginya wa cukuru na kumuhe indo na mbeca na andu aingi mena mbeca niguo mekaga ugacoka kuigwa mwana agikwira ni ona ndiguaga twina closeness kwanza maragia makauga itutire koguo ni njuga kiria nguhatura ndadire yumbokaga na kiria mereti haya iguo ngi wagiriru wa gutwara tateithia Grace ekuria sagana na njira tiriri wagiriru wa gutwara mwana boarding school munini ni uriku kana gwati uriku hihi riu ri anaiko ni uga miaka hau ariga munini koro kwa hoteka
twara mwana waku boarding riria agiriire tau high school no riu kuri matwaraga boarding ni maundu mathina tofauti taru ringi ni mwathi ni mwamenana na muthuri na mutumia ukona kana maundu maria me nyumba ti mega na mwana uriku ukona mwana uyu ri ni safer boarding na inyu mukitigwo mukirwa guku kuri andu matwaraga ciana ni ugu kuri angi ni gukorwo wira waku ni wa gutinda githamio ukona mwana uyu ni egutebeba muno ukamutwara boarding no kuri angi ndirenda kunoga ni mwana wakwa ndirenda kwaca CBC gutuma andu ingi mecirie boarding na ni guthira irathira ukona ri we ni uranoga ni gukorwo ni uratinda ugicoach mwana waku na kumuteithia ukamutwara boarding ciana icio cia boarding ithia tene githinjiri one ni ituikaga very independent ni ciana cirugamagia muno koguo na ni eguka ona mwenyewe akomakie ndarenda uhoro waku nginya weta muciari arakihota gwikira maundu mothe acoka nene hata ithui ukona mundu ucio guti maundu atangihota kwikira ni arigwo nginya bata wa andu angi ni uriku koguo ucio ni guikiuga hena both ni akorwo independent gwikira tu maundu kwihurira nguo gubanga mathaa make ithe hau ti hega no on the flip side mwana ucio no mwagano nake piu ni akaiga mami anganita kuteo dateirwo exactly ndakwira maugaga uguo nginya ni moka kunjuria ta ndeithia mutarani ni ateigigua ngienda mami kana baba ndigua atari aciari akwa akagweta mwalimu wi thukuru akagwa ni ucio akiri wenyo na gatari we baba witu na mami witu kai imagine mwana wako akiwa githinji ungeigua atia nginya ni raja no aje dina kagao onu mundu radika na no ona ni muthuri kagitia kaheo wira ni mamu wao gekwa kunuguna akirigithagia magothi what to do taira ndirakahurire na nikadakarire muno na ndikuria kamango kikuyu ndakarakarira baba wao niki muthuri na ndire na uru na thuri aria angi marendorera ithe watu girls we ni onaga ukihura kanua we ni onaga ukirega undu mbere ya mami wa reke gikuretwo na tuingi ni gukofia kana hena tungi tukuru kumukira na ni wega muciari uyu amenye atiriri na ni njui taci no marehanire thina muno aeri ukagwa uyu riria wiho akoragwo atunite muno akoragwo muru uyu ni muru wiho uyu ngi akauga ni eterera tau muciari wa mutumia akira mwana atiriri uria twiragwo tene menye ti parent ni njega ati eterera baba wanyu okay we ni kuonania ana ti baba wanyu rugama thoguo okay ni kuonania we nduri na uthore no ungirora tene ri ni mari ni amakona hinya wa gwathana ni baba no tha ici ri twina ciana irarerwo ni amami mari iki kwina ciana akumwira uri we aiko we single parent ri ukumwira eterere exactly koguo mwana uyu ri aciari a mari eri magirwo ni kunyitana mari eri ti uyu ageka kaundu gake no uyu ngi ageka kaundu gake manyitane mari eri nugetha mwana uyu mamwire mari eri na mwana tawa wa miaka 11 ri rimwe ni endaga riri akerwo oko ni ta irio gutiri kuria utathambiti hau toiguanira no anyita utekwigumira na kuguthuka umenye were nginya riria ukurikia hau isirio irio haha riu mwana ucio ri githinde ndekuhuta kana kanyamu uyu ni endete tuga privileges tashwa kuma 10 guthi na mbere nikiendete kiriendete ukamwikirira vikwazo ati gutiri gwiko itiguo twekagwo tukagira ukirwo gutiri kunywa cai ute ogete mbico ona gutiri kuria thambite kwanza ya bathugubite oriri na kwanza mutahatete nja na guthiri kuria mutathiite mukari magitina kigano na kia mugunda na maundu mau nikio twageire andu abo me discipline nginya umuthi utaruma wira-ini ni tondu na waciari itu ri nikio njigagwo kai ureri wathiriku ni kai o maoi gutukira na ithu ni ithu athomu riu he kindu ndiendwo ni andu na ni mundu ranjire etagwo John Kumaembu ni kwenda utaririe wega muno horo cio wa burnout nigetha mundu amenye burnout kinya ya mwana nake hau ni gukuhe kanya no mbia cokie gake mwana wakwa ena miaka my daughter ena miaka 11 ingiingira onekaga kimaka ucio ni muthuri kana ni baba ndanajira kana ni mutumia aigatiri my daughter akona 11 years anastukanga kila wakati hata nikiwa nje niingie kwa nyumba anastuka nikienda kuongea na yeye anastuka shida ni nini na agiteithio atia riu ri hau muciari ucio erori we mwana arakuona akamakaniki arakuona akehithaniki maundu ni maya either ugo ndakwira kwirwo kibaba wanyu oke riu kuona kana we uri onaga ukiririti na mutumia waku akamenya mundu uyu ni mu uri ariritaga na mathi mundu uyu ni tera undu ungi ni uria we muriritaga na mwana ni umuguthukagira ni umukumaga
nĩ wonaga maũndũ mega make kana wonaga marĩa mũru ĩkĩ no akorwo ena kaũndũ ararega kuga rĩngĩ amakĩtio kũndũ na kũu nja nĩ gũthiaga ũguo Okay. akerwo wĩre baba wanyu ũnyone Ĩĩ. no rĩu we ta njĩra ndarĩ aikara thĩ na mwana ũcio akamũria ũngĩnyona rĩ nyonaga wora ũraga nĩkĩ tondũ angĩkorwo nĩ aramaka rĩ agĩũkorwo security yake nene nĩwe nĩwe mũciari correct exactly nĩ ndanyita rĩu tukana mũcene twana tũrĩa close tũkũheaga ũhoro ta rĩu ndĩ kamainis nyendete mũno ke 6 years uti ũndũ gatangĩnjĩra nilichapwa na mshipi na so and so ngamũrĩ ulichapwa kwa nini narakweta arĩ tũ story rĩu nĩ ũgũcoka ũkamenya ũrĩa nĩ arahũrana gacoka ũkamũkora no anyita nĩkĩ tondũ ũra create ka environment ona arimũ arĩa maheo mĩcene nĩ ciana makorwo magĩthiĩ level ya twana wendo gĩikare hau na thuti ũingĩre nderirwo atĩrĩrĩ twathiĩ open day aciari arimũ makoragwo akaiga ona hau ũretio atĩ nĩ kũgũthwo ũragũthirwo rĩngĩ nĩ mĩkora rĩ twĩrĩtwo nĩ mwana kũrunyio ũrarumĩtio hwaĩ ciana cithiaga kuga maũndũ marĩa mothe ciona mũciĩ egũkũ mũndũ kona kamũkwa gaitũ ka maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ ciana rĩu ũngĩenda kũmenya how do you create that gwaku atĩ mwana no akwĩre kaũndũ o gothe ũgakinya gũkũ ona ngeithi tarĩwe wageithagio maigana ona ngeithi ũgakinya ũkamageithia watinda atĩa thukuru kuma atĩa nĩkĩ kiuma kĩega ũmũthĩ thukuru tũria very simple nĩkĩ kiuma kĩritũ ũmũthĩ thukuru nĩ atĩ ũngĩenda ngũteithĩrĩrie na ũhoro wa thukuru okorwo nĩ mũciĩ ũndũ ake matigana house girl ukamoria mwatinda atĩa na Tina ukamoria Tina leo umekula vizuri umemsaidia kazi naona mwana akinya hado kuna kitu imekukasirisha leo ine onakorwo kerĩtwo gatikarie tukamenya he no ndu nonyita taru ciana iria tugaga ikoragwo sexually abused rĩ nginya nĩ andũ a wĩra rĩ ũkĩagĩrĩrwo nĩ kũnũti mwana ũyũ nĩ acenjia ũrĩa arathiĩ na kũrĩa arehutia angĩkorwo nĩ ũmũthambagia wathi kũmũthambia egũkuonia we mwenyewe ũkona ũndũ ũyũ ti niĩ ndĩmuonetie arutĩte ku no nĩ aciari igana twarekereirie ciana house help twamarekereirie andũ angĩ tũrehete manyũmba-inĩ maitũ koguo mwana waku akũraga ena abuse ena maũndũ agereire maritũ na neneha macokaga gũka nĩ ndona atĩrĩrĩ ona ti wĩra mũnene mũndũ akoragwo andĩkĩtwo korwo na bata ta kahinda karĩa spendaga na mwana no ndĩragũthikĩrĩria na ngona wakua tũtigakũririkana na kĩndũ kĩngĩ twakũririkana na mwana ũrĩa ũrerete na ihinda rĩrĩ ta rĩu tondũ he mũrata wakwa ũrahurũkire na ndinahota gũthiĩ mathiko make tondũ ndĩrarengeo Marakwet madamu Anini Kĩrĩri sani yake speech ĩrĩa ararutire na tribute atĩ we ndarĩ sharp mũno ta mamu wao thukuru no amwĩraga do what you can mwanake ũcio nginya ũrĩa araria nginya thaa ici nĩũrona ena hinya na atigwĩtwo iki wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na kwaria nginya mbere ya nene a bũrũri wanyita no ũndũ wa nyina na amũrerire iki okũmwĩra you can do it na ndũkamake to nginya ũkorwo wĩna mba ĩmwe wanyita nĩ igana moĩ ciana ciao that much we ũkwambia kũmwĩra atĩa we nĩ ũramenya nĩ ndĩratongoragia thukuru rĩu we ndio ũyũ tũkĩtie ũũ kwanja tũragia ũraciria atĩa nĩ ngaos exactly imagine nĩ wamenya nĩ marehe gender imbalance nĩguo koguo nĩ wega tũmenye na ndũkakompie mwana waku na ũrĩa ũngĩ atĩ we ndakwĩra nĩwe mũkũrũ gũkũ aya angĩ mangĩũra nĩwe na we wĩ mwana kĩũmbe koguo mũciari ũrĩa ũkompeaga kana kũringithania ciana nĩ ũrehia mũciari ũrĩa ũkũmaga ciana atĩ hingo ciothe no kuona mahĩtia nĩ ũro mũciari ũrĩa ũmagia tũindo atĩ nĩ mekũmenya nĩ niĩ mũthĩ matingĩrĩa akĩrĩra iti yao kũrĩa thank you ndenda atĩrĩrĩ mũtarani nĩ tũrio kĩrĩa kĩu kĩa burnout ũkĩ-explain wega ndenda gũkũhe scenario nĩgetha ũtũtarĩrie wega njũkire gũkũ wĩra rũcinĩ thaa 11 ndĩ mũnogu ngĩinũka nyinũka ndĩ mũnogu ndĩna memo rĩngĩ he mũthenya ndĩratĩrĩria wĩra ndĩna kamemo haya nĩ tũhĩtanirie na Kamau nĩ tũhĩtanirie na Joan nĩ tũhĩtanirie na Soja harĩa ndĩna mathirĩ ndĩna mo barabara nĩ ngũmirwo barabara nĩ ngũthĩirwo ngari na ndĩrenda ũthi njohote gũcikorwo na kahinda gako ka mwana na ndikaitũre na ndakone mathina marĩa mothe nyuma namo ũrĩa ngwota matigangĩtinĩ ngĩingĩra gwakwa mũciĩ na burnout ĩyo ndĩkoneke wĩra-inĩ kanitha-inĩ na mũciĩ na kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩu nĩ wega twambe tuge ũhoro wa burnout ũngĩmenya kũmenya mwĩrĩ nĩ mũnogu nĩ ũrĩa tugaga bunda nĩ yanoga ona kĩrĩa kĩothe kĩnogaga rĩ ona ngari yaku ĩngĩnoga biũ nĩ kũnoga ĩgakoma hau ũguo nĩguo kuonanagia tombo waku nĩ wakoma koguo nĩ wega andũ mamenye wĩna burnout ũiguaga mwĩrĩ nĩ ũnogete biũ ũiguaga meciria maku matirathiĩ wega nĩ wambagĩrĩria kũriganĩrwo
ni urakaraga narua na ni wonaga ginya andu ara mwendanite ni mwambia kuhingicana ukaigua ni urenda kuikaria kweherera andu aria angi na hindi uraigua ni urenda kuikaria githinji kana kugia na kindu twitaga me time ni tondu tombo waku uragucukuma ugakwira horera huruka no ru thiini wa wira ni turenda kwariria muno ma HR human resource managers o haria hothe makoro meho na ni ngatho ni kwi auditor general's office tondu ni maronire ni maruta mawira manene makauga andu aya merore mental health na ni wega muno ni gwitikia atiriri we ginya wi HR wandikitwo urore maswara ya maruti ya wira no ngirora kuingire human resource management ri uhanaga tari we nyabara wandu tari ora maroro uria mararuta wira employer ri ni enda mundu mukenu employer ni enda mundu uraruta wira erutire tondu riria uhorerete hakiri ciaku cinjagari ugu kana creativity nene muno ginya rigago haya uria no muruti wakwa wa wira kaundu kanini na ni wega githinji umenye riria werwo umuthi ni muthenya waku wa ofu thi ofu tiga kuga ati uguka unyitirire mundu ungi thi ofu riria waheo leave riria werwo rutha rwaku kaingi tugaga ati he ni kabandihwo okay no kumbe we uguthi ukuite tombo waku nogete ati ona riria we ugatuika no wa retire riria tugakuhe package yaku go ya retirement ringi ugacikenerera uthiite muno miaka iyo coke tuguthike koguo ni tukwenda tumenyerere mwiri uyu witu onaguo no kuri utangiaria ni unogaga na wanoga ni tombo koragwo nogete makiria muno na koguo andu acio ni wonaga ona no matiganie wira andu acio no makinye handu wone ni mambia gwika maundu ma ungumania wira-ini tondu ni ambirie kurakara ni uri umwandikite ni ekuingirira uhoro wa refi anyue muno ni ekuingirira maundu mangi ringi akona gwake akinya no manegene muthuri akagia kamucii kangi akauga kabangire haria nanagio igacoka gukinya kwa nyina wa irimu koguo he maundu maingi mokaga matari mega and the worst that can happen ni mundu uyu riria aremwo ni ku manage burnout akagia na depression mundu cio ambiria kuona muturire ni tuhu wa tuhu na ambiria kuona muturire ni tuhu wa tuhu uri endete gwika gikeno gigathira agate matumaini mothe na riri ringi mundu no erute moyo koguo ni wega tumenye gutiri hindi World Health Organization egiuga ati robuyani aruti a wira ikorwo ihingicanite ni uthuthuria wikagwo ni ta thaici turari uhoro wa ciana kwi organizations nyingi muno koguo na njira nguhiri burnout no ikoraga ciana hini ogo burnout no ogo ndaigua nogete meciria ogo ndaigua ndakarite shukuru yes hini taru he shukuru ngenaga muno no watwitikiririe tuhuthire thukuru yo ta sample na thukuru ucio ni urangenia muno ni tondu ituro nego tomatumaga ne Our Lady of Fatima Kiriko Girls kuria nake chairman wa board of management ni mundu muthomu etagwo Dr. Gaitho nake mwarimu uria wikuo Mrs. Keiro nake no ekite counseling koguo ringi nikio haha noguo na arimu arie nao na aramarihira can you imagine board ikihitukia kauga atiriri Susan twere arimu ere tumafundithie mental health issues ciarutwo na ni ndiramera ni tuguka tumuhe backing turumirene ciana ici tumatesti tukiambiriria tuike counseling throughout tukama testimu icio ciana icio ithia ikamwira madam ga session ka ithare mwe tu nitaigua ndahumuka ukona matengerete thukuru na twenda mamenye gutengera ukona hena ugaruruku niki ni tondu haha he mwarimu onake weciria ati ciana ici nima aikoni ndi munogu hingaga kamurango gakwa kauga ndirenda kuigua mundu murutwo wewe na timetable yaku wena timetable yaku kumera rucio ndigokera tene ngoka lesson ya thaa 5 ndungiuga ni ukuga ndikuruta njuti umuthi mugongo ni uratura ni ukuga ningwinuka Sunday no ndamisia ciari muno koguo mwana ucio handu gacera-ini na njere no ni otwagiru ni kumemake a haven of peace ni undu wa mwana uyu aikoni tumwendete haya riu tareke tuguria atiri mwana ngiuga ndekwenda guthie thukuru mwana urathuguma oriri ni ugwati haya mwana urari mugi tamu ya mbere agicoka ukarigwo nie mwana urenda twarite kuria riu atwikite nginya no urarigia ndemo ciari gwika atia ndirenda mwana wakwa thome na no ndirenda agakorwo mundu kinyanire na kuthutha ni wega wambe umenye dalili ya mbere mwana waku athie thukuru na ni arekaga wega tuge primary na ni ambiriria guthie thi kana na athie high school eka wega mwaka wa mbere wa kiri ambia guthie thi thuthuria niki urore kana ni uhoro wao wa gugikura no ona riria tukiugaga ni mambiriria gukura uria tugaga wanake kana teenage crisis urore kana kwina maundu mangi marathi matarathi wega ku thukuru oko ni uhoro wa guthuguma no akorwo ni murimu
na nĩ namba nini ĩkorwo ĩ mũrimũ na no akorwo nĩ maũndũ marĩa ambĩrĩrie gũtũngana na thukuru twanda nyingĩ mũno cia mĩthemba mĩingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga, ciana nĩ irehwo counseling, na nĩ tũrerutĩire mũno, ithuĩ tũrauga tondũ twĩna atarani aingĩ marerutĩire kũrĩa gwitũ Thika, tondũ aciari aingĩ nĩ marĩraga ũhoro wa mbeca. Tũrauga mwana ũrĩa marĩtũrehagĩra nĩ na thĩna wa cukuru, ndageciragie mũno ũhoro wa marĩhi, nĩ tondũ ecirie ũhoro wa marĩhi tondũ nĩma nĩ tũrĩhagwo, tũtikĩhana ndagĩtarĩ arĩa ũthiaga gwake kliniki na mbeca. No nĩ ndĩrakirie ndĩrona mathĩna ma nĩ maingĩhirie mũno, koguo nĩ ndĩrethiria atarani, ndĩramera rekei tũteithio harĩa tũngĩhota. Koguo harĩa Thika nĩ tũrerutĩra mũno, nĩgetha hatigatuĩke he mwana ũgũcoka ena thĩna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga wa mwarimũ na mũciari, nyitanai tafadhali. Mwarimũ na mũciari nyitanai, tiga kuona mwana ũkauga ũyũ nĩ gũtunia tunĩtio kwao na ndũ ũrĩa gũikaire. Warehe mũciari nĩ ũkũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Na njoke njuge na inyuĩ ciana, tondũ kũrĩ amwe nĩ njũĩ maingatĩtwo mwĩ mũciĩ thaa ici, maingatĩtwo mũno, nĩ wega nawe ũmenye kwĩyaria. Usinyamaze, na waambianga tu kwa Kiswahili, msinyamaze, ongeeni, ropoka. Kuropoka kidogo utajisaidia gatongoria. Nĩ tũmera mahote kwĩyaria, ona mũndũ aga gũkũigua rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta kwĩyaria, nĩ ũkaugaga nĩ ndaugire. Koguo nĩ wega na warimũ, nĩ ngũmũhoya mũno, wona mwaingĩra kĩrathi, tigaga gũthomithio thiĩte bũndi-inĩ. Mwana ũcio wĩ harĩa ũngĩruta muoyo, umenye we ũngĩhota kũmũnyita mbere erute muoyo, kana ũmũnyite mbere ataneĩka ũru, no ũkorwo ũteithĩtie mũno, na nĩkĩo wĩkũruta mũrutani, na nĩkĩo wĩkũigĩtwo hita mũciari wa kerĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga gĩthĩnji nĩ atĩ nĩ tũkwenda makanitha na kũrĩa mĩthigiti-inĩ, nĩ tũrona gwĩ kũndũ kwega mũno gwa kũnyitĩra aciari. Ta rĩu Sunday ya 19th nĩ ngakorwo kanitha wĩna gũkũ Kitengera, nĩ ngakorwo ngĩarĩria aciari. Na kanitha ũngĩ wĩ Thika wĩtagwo CLFF, Christian Life Family Fellowship, nĩ ũrangenirie mũno na ũranjĩra watwĩra maũndũ tũtarĩ twaigua. Na nĩ marekei tũtĩe ũrĩa mũndũ aheo wĩra wake nĩ atĩo, tondũ tugĩte mũndũ mũgima ekũgimara hakiri, agimare mwĩrĩ na agimare ngoro. Kanitha ndĩakĩhota kũruta wĩra wake wa ngoro. Ndagĩtarĩ nawe mwenyewe ndwakĩrĩa wega, ndwakĩruta wĩra wa mwĩrĩ, ĩgatongoria nako. Nĩ matũhe kanya kau nĩgetha mwana kana mũndũ mũgima agacĩra. Mũciari ũgacĩire nĩ ekũrera mwana ũgacĩire. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathiru, no ndĩ na ciũria igĩrĩ. Kĩa mbere, gĩkĩ nĩ kĩa andũ anene rĩu mĩaka 20 nginya mĩaka 25 nginya 30, anake aingĩ, young men who come from poor families, nĩ marekora me thĩna-inĩ kana gĩtagatĩ-inĩ ka ndawa cia kũrebia, na aingĩ nĩ arĩa mena mĩaka ĩyo na matiĩ nginya kũrĩa mangĩthiĩ kuga. Mũndũ angĩthiĩ kũrĩa ndarĩ na kũrĩa angĩthiĩ kuga tondũ nĩ mwanake. Rĩu nĩ wakĩona mwanake ũcio wa 25 mĩaka 30 nĩ uma family ĩtarĩ kĩndũ, ona mũtumia nĩ ekũgĩa. Menya nĩ athoma, aingĩ nĩ mathoma kana nĩ agamweke ndarĩ kĩndũ, rĩu no imirire